Andũ aingĩ arĩa marĩ na mawathe kaingĩ na kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩrutĩra wĩra ona kana gũthũkũma ta andũ arĩa angĩ. No harĩ Joseph Kariuki wathe ti kwĩremwo. Kariuki akoretwo akĩruta wĩra wa moko ũrĩa nĩ gũtuma burana na gũthondeka indo cia ciũma iria endagĩria nduka-inĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na niĩ ona nginya cukuru ndirĩ cukuru thiĩte, niĩ ona ndirĩ handũ ndonyete cukuru ya mũndũ, ona tiga rĩu ya indo icio, na cukuru ĩno ĩngĩ ndirĩ cukuru nyingĩrĩte nginya natharĩ nginya ha. Andũ aingĩ arĩa moĩ Kariuki nĩ mendete kũgũra indo iria athondekaga, kuona atĩ nĩ kĩonereria kũrĩ arĩa mena mawathe atĩ to nginya mũndũ ahoe ũteithio no no ahote kwĩrũgamĩrĩra. Ĩno nĩ challenge nene ingĩenda andũ mamenye atĩ gũkorwo wĩ mwonju ti kuga atĩ ndũrĩ wĩra ũngĩruta. Ona thengia ya gũkorwo Kariuki ndarĩ akorwo cukuru-inĩ agĩthomera wĩra ũyũ arutaga, we nĩ ahotete gũthomithia andũ aingĩ nao makanjĩrĩria mawĩra mao. Niĩ ta rĩu ona tani ndagĩka ta ĩno ingĩona support nĩ ndĩharĩirie gũkinyĩra arĩa me kũrĩa thĩiniĩ mena iheo, tondũ nĩ ciana nyingĩ ta rĩu ona ndagĩka ĩno nĩ ciana nyingĩ ihingĩrĩtwo nĩ aciari ao, na nĩ atongoria mangĩtorwo no matuĩke atongoria na atongoria nene. O mũthenya gwakĩa Kariuki aroiga akoragwo na mwĩhoko mwerũ o agĩtanya mũthenya ũmwe nĩ akahota gũteithia andũ angĩ arĩa marĩ na mawathe nĩguo nao mahote kwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ken wa Kũraya.